For Affairs, Dr. Musalia Mudavadi. Cikaro-inĩ nene cia ministry ya maũndũ ma nanja nĩkuo Minister mũnene Musalia Mudavadi andikia karu ministry-inĩ ĩno na maabitha angĩ a ngathĩ ya igũrũ mekinyĩtie kũrekereria riboti ya ũrĩa maũndũ maregarũra ministry-inĩ ĩno na makĩria ngwatanĩro ya Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩkuo tũrĩtie ciũria irahutania na kũũra kwa mũborithi BENEDICT KABIRŨ arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti. Hakuhe mĩeri 8 mĩthiru rĩrĩ famĩlĩ yake ĩtũraga na kĩeha na maithori. Ministry yugĩte mĩhang'o ya gũcarania na mwĩrĩ wake ndĩringĩte ihiga na thirikari nĩ ĩrerutanĩria ũrĩa ĩngĩhota. What we are struggling to get now is his mortal remains. As you know, we are dealing with a country that is unsafe, a country where the Haitian National Police is not in control fully of its security. And so, as such, it is an exercise in patience as we continue to work around ensuring that we can be able to get back the mortal remains of our compatriot. Ministry no yugĩte ũbarũthi wa Kenya bũrũri-inĩ ũcio nĩ ũraranĩria na ikundi cia atongoria a ndini hamwe na mũingĩ kũu Haiti kuona kana no mahote kwaranĩria na gĩkundi kĩa ekinaĩ kĩrĩa kĩrĩkanaga gũkua mwĩrĩ wa Kabirũ na muoroto wa gũcokia mwĩrĩ wake moko-inĩ ma borithi cia Haiti. We want to assure the family that we will not rest. Our mission in Port-au-Prince is also working very, very closely with communities and with religious leaders to be able to implore the gangs who may, one way or another, to release it to the Haitian National Police and onward to the Kenyan deployment. Kabirũ orire mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ thutha wa gĩkundi kĩa maabitha a borithi arĩa marĩ nao gũtharĩkĩrwo hinahi nĩ gĩkundi kĩa ekinaĩ. Thirikari ĩrakoretwo ĩkiuga Kabirũ ti mũkuũ nginya mweri-inĩ wa kenda rĩrĩa president amũcakaire arĩ kĩgomano-inĩ kĩa ũrũmwe wa mabũrũri bũrũri-inĩ wa Amerika ona famĩlĩ ya Kabirũ ĩtamenyithĩtio ciĩgiĩ gĩkuũ gĩake. Hĩndĩ o ĩyo mũmbirarũ wa Ngeretha ũrĩa wĩrĩkanaga kũũraga Agnes Wanjiru mĩaka 13 mĩthiru mũkawa-inĩ wa Lions Court taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ ahandĩte cira kũu Ngeretha kũregana na itua rĩrĩa rĩrĩga kũrekererio nĩ igoti inene gũkũ bũrũri-inĩ rĩa kũmũhũndũra Kenya nĩguo athitangĩrwo njũragano. And so this particular soldier has challenged his extradition to Kenya before the UK courts. And that is a process that we have no control over, but our mission in London is engaging robustly. Through the Office of the Attorney General, we will have an observation of that trial to make sure that those extradition proceedings would come to an end sooner rather than later, so that that soldier can stand trial before Kenyan courts. Ministry ya maũndũ ma nanja yugĩte nĩ ĩrarũmanĩrĩra na cira ũyũ gũtigĩrĩra mũmbirarũ ũcio Mũngeretha nĩ arangatĩri wa Kenya rĩngĩ ĩndĩ rita rĩrĩ arĩ kũrũgamio mbaũ-inĩ. Kwĩragwo mũthindo ibĩkaga irigũ na famĩlĩ ya mũborithi BENEDICT KABIRŨ ya gweterera ihinda iraya ĩgĩkamũkĩra matigari ma mwana wao ũrĩa wathire gũcaria thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti ĩndĩ rĩu arataranĩrio na arĩa matete mĩoyo bũrũri-inĩ ũcio. Nayo famĩlĩ ya Agnes Wanjiru ĩgũthiĩ na mbere gweterera kĩhoto kĩa mwana wao thutha wa mũmbirarũ ũrĩa ũthitangagĩrwo kũmũraga kũhanda cira igoti-inĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Ngiribotera Inooro TV ndĩ cikaro-inĩ nene cia ministry ya maũndũ ma nanja rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.